Anie, yakate omenye ningwenda utige guthimagira wendo na kayuni uinagia gicanira ta mwana wa ndigwa atari wenda ciarirwo unyamaragie. Anie, nejue kuma waciaro nduru waringo itheru ni mwanake tiganu mamu wanyu ni muthomi ndaketha uguo taguo erirwo kionogo ndũire rũrĩrĩ. Anie, nejue kuma waciaro nduru waringo itheru ni mwanake tiganu mamu wanyu ni muthomi ndaketha uguo taguo erirwo kionogo ndũire rũrĩrĩ. Nĩguamu maitũ mĩigua rĩo kĩa mbogo ndĩigua ngĩigua ndĩ mathare ndakanogie nĩkĩ ndĩrona ta ũmenaga tondũ ndirĩ baba ngariganĩrwo ngira mũnyeni nĩ njũre. Nĩguamu maitũ mĩigua rĩo kĩa mbogo ndĩigua ngĩigua ndĩ mathare ndakanogie nĩkĩ ndĩrona ta ũmenaga tondũ ndirĩ baba ngariganĩrwo mũnyeni ngira nĩ njũre. Anie, yakate omenye ningwenda utige guthimagira wendo na kayuni ndĩrona ta ũmenaga tondũ ndirĩ baba ngariganĩrwo ngira mũnyeni nĩ njũre. Anie, nejue kuma waciaro nduru waringo itheru ni mwanake tiganu mamu wanyu ni muthomi ndaketha uguo taguo erirwo kiono